Twĩna PS erĩ, waheshimiwa arĩa mũkinyĩte mbere, nyambe na arĩa angĩ na aikaria gũkũ mũrĩega, nyambe ndĩmũnyite ũgeni tondũ ngoretwo ndĩ ta elder wa mũrandi ũyũ kuma rĩrĩa wambĩrĩirie nginya ũmũthĩ, na ũmũthĩ nĩguo twakena tondũ nĩ twakinya kĩrere kĩaguo na tuona thitima yakana. Nĩ tũcokeirie central government ngatho ĩtongoretio nĩ mtukufu Rais Samoei Arap Ruto na ajumbe ake arĩa menake nĩ ũndũ wa gũtũmathĩra magatũrehere tũtarĩ kĩndũ ona kĩnini tũkũruta, na tũrĩ akenu mũno. Ũguo mwacoka PS mũkinyĩrie rais ngatho citũ na mũmũgeithie, nĩ twakena mũno. Thank you. Ah, makofi mazuri kwa mzee. Ah, Bwana Ndung'u. Yeah. Bwana PS, karibu sana Nyandarua, hasa Kipipiri. Tumeshukuru kukuona na hao wengine mko nao. Sami Sagishege, niko hapa na kusalimu. Ah, aikari a Mĩharatĩ mũrĩ ega, muhe ndagĩka ĩmwe njĩre andũ arĩa kĩrĩa tuonete kuma hĩndĩ ĩyo mena hau. Tumefurahia, tumefurahia hata ingawa tumbo harijai, no tuthiaga na mbere na gwĩtia nyongerera kangĩ. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkenete between 2025 na hau tũrĩ, akorwo kũrĩ andũ mabenefitĩte thĩinĩ wa nĩ ũndũ i project cia national government, Miharati farmers have really benefited tondũ nĩ tũhetwo a World Bank grant ya 8.4 million shillings, na wĩra ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere. Ona PS ingĩakũria korwo uma na ndagĩka ingĩagũteng'eria ho wone good work done. Matiaiganirie na World Bank grant, nĩ ũracokire tũraheo a cooler tank ĩrĩa already installed, ona arĩa angĩ makĩnegena ciao itirĩ ciakĩrwo, ya Mĩharatĩ nĩ njĩkĩre na ngĩũka na gũkũ harĩa nderwo nĩ mũroka ndatiga ĩrutĩte kawĩra classic, tondũ ndatiga iria rĩhehete rĩgakinya 2.9 degrees centigrade. Ngakiuga atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ harĩa arakĩhetwo ira-rĩ, nĩ arumaga nyina? Ona harĩa ũrakĩhetwo ira-rĩ, nĩ ũgĩtigaga wamĩakĩra haro ta ndaire. Andũ aitũ, akorwo nĩ gũkũhotekana he mũndũ wa kũrĩa kwa madam mama county, ndĩna thuti ya gũtũngana na madam ũcio, ndĩna thuti ya kwenda gũtũngana na madam ũcio. I have one two three, tondũ ingĩcoka history-inĩ, na nĩkĩo waigua ndagwĩta Samuel Gĩchĩgĩ, nĩwe ũtũhete pro bono services kama wakiri tondũ wa indo citũ iria twatunyirwo. Together with the county government, nĩ matũhete pro bono services nĩ ũndũ wa mawakiri tũgerie gũkinyĩra indo citũ. Rĩu rĩ, gwĩ kũndũ tũharũkĩte magũrũ marima, tũtirĩ tũrahota kwĩruha kwĩruta. Bwana PS, onawe angĩkorwo wĩna gacĩra rĩ, ndũnjĩtie namba ngũhe nguone hwaĩ-inĩ. Ĩ tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ndĩ njaga rĩ, ndũreke njuge ndirĩ na thurarĩ ya thĩiniĩ, kana tiguo andũ aitũ thitima? Angĩkorwo ndĩna gathĩna, ndikũhithanie nĩ tũrabatara more services from all the governments, tondũ ciarĩ iserve the common mwananchi. Asanti. Otherwise, Bwana DC ACC, nimefurahi hata kuniita, nilikuwa kwa mkutano lakini nimefurahi, and I have really appreciated. Asante sana Bwana PS. Monica. Hello. Uhoro wanyu. Niĩ hakwa nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Nyota, na njokerie thirikari itũ ngatho mũno tondũ nĩ ĩratũsupportire ithuĩ twĩ ta yuthi, nĩ tũ benefitĩkĩte nayo, na no tuge nĩ thengiũ mũno kwĩ our president. Hello. Ciakinya hau njugaga he, tondu hau nĩ haritũ ngauga he. Rĩu rĩ no twĩrire Ngai nĩ thengio na tũcokerie thirikari itũ ngatho mũno ithuĩ twĩ ta yuthi. Hakwa nĩ ndeithĩtie, no tũkauga tũngĩkĩongongererwo rĩ, nũĩ hatingĩgĩkorwo he horu ithuĩ twĩ ta yuthi. Hakwa nĩ ĩrandeithirie kuongerera stoko, kwanjĩrĩria wĩra. Mbia icio cio nĩ itũteithĩtie gũtũteithĩrĩria tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ tũrarĩ natuo, na ona raundi ĩno ĩngĩ tũngĩkĩongongererwo no hakorwo he hega. Tũkauga mũrathimwo mũno na tũkauga thirikari itũ ĩkinyĩre o hau. Bas, mpigieni makofi ni mwenzenu. Basi wageni waheshimiwa, wananchi wapenzi wa Kipipiri, yangu ni kumkumbusha tukimaliza hii mkutano ya leo tunarudi mashinani. Bado mkumbuke tunapeleka watoto wetu wote wale walifanya mtihani wa Kenya Junior Secondary Assessment grade 10. Kulingana na amri ya rais, tulifanya mkutano mtihani wa Kenya Junior watoto 1089. Kwa sasa tumefaulu kupeleka wanafunzi 1067. Tunatafuta wengine 22, na tukimaliza hii mkutano simpige makofi, na mnajua ni ukweli. Hiyo kazi yangu ni ya ukweli, na rais anasema tupeleke nini? Na basi hawa tukimaliza tunakuja kutafuta wale wako na wale 20 wamebaki, na wao tuweze kuwapatia fursa ya kujiunga na grade 10. Na kama wewe ni mzazi unajua uko na mtoto hapo, tunapatana baada ya mkutano. Ya pili, rais ametoa amri kwa sababu pombe imekuwa njanga. Sio Kipipiri peke yake, ni ulimwengu mzima. Imekuwa njanga kama terrorism, imeharibu afya, ikaharibu uchumi wa mboma, ikaharibu ndoa za watu wengi, ikaharibu masomo ya watoto. Na ndio tumeamua kwa kauli moja, mimi ofisi yangu na wananchi wote wa Kipipiri ambao wanapenda maendeleo, tupigana pombe mpaka mwisho. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Mnataka tuendelee kunywa pombe? Tupigana pombe. Basi tukitoka hapa baada ya mkutano wetu na PS, tunarudi kwa ile kazi yetu ya kupigana miandarati na pombe, ili mboma zetu, ndoa zetu zisimame imara, wazee wajalishe mali na pesa, magonjwa ya inayohusiana na mambo ya pombe ipungue, na ndivyo basi tuweze kuendeleza eneo na jamii yetu ya watu wa Kipipiri. Ukweli ama uongo? Na wazae watoto, hiyo tulikubaliana. Kwa sababu population yetu inaendelea ikididimia, retrogressive, baada sisi tuendelee tukienea kama watu wengi. Population yetu ya Kipipiri since 2019 baada iendelee mbele inarudi nyuma. Kwa hivyo tuzaane kwa wingi. Tuzaane kwa wingi. Basi wananchi wapenzi, tunataka sasa mpiga makofi tukaribishe the next program controller yangu. Nafikiri imefikia mwisho. Tupige makofi basi. Na makofi yangu. Basi yangu ipigwe tena basi yote. Good. Sasa yangu ikipigwa ikiwa mzuri ni kuonyesha serikali inafanya kazi mzuri. Maningeche, karibu sasa bwana PS. Asante. PS wetu, PS wetu.